Ni hindi ya gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya AZIMIO Raila ODINGA nĩ itenya rĩa kwarĩrĩria makinya marĩa bũrũri ũkinyũkĩtie mĩaka 60 thutha wa wĩyathi kũrĩa ODINGA arũkĩte kuorota thirikari ya Kenya Kwanza kumana na mathĩna marĩa bũrũri ũragerera. Ari ihinda bũrũri ũragerera moritũ ma kĩmbeca makĩria honge-inĩ itiganĩte cia thirikari, ODINGA hiũka kuorota Kenya Kwanza akiuga ciĩko cia maabithaa thirikari kungumia kigina kĩa muingi nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa mathĩna maya. The nation is reeling under the heavy burden of corruption, officially sanctioned tribalism, heavy burden of taxation, and a harsh and heartless leadership. Kuringana na ODINGA, Kenya marahatĩrĩrio na gũthinĩkanio na magoti kuma mĩena yothe, no mũthia kigina gĩkĩ karigĩrĩria mĩhuko-inĩ ya maabithaa thirikari o thirikari ĩroreire. Corruption is killing our future. The corrupt are getting plum jobs and state protection, while those who try to stop corruption get arrested and arraigned on trumped-up charges. Mutugo wa thirikari kũmatha nja ya mĩeke ya mawĩra nja ya bũrũri nĩ ũndũ Raila arutĩte mahĩtia na njĩra nene, rĩu akiuga thirikari nĩ ĩremereirwo kũhingia kĩranĩro kĩayo gĩa gũtura mĩeke ya mawĩra makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Our people are scrambling to leave the country. A recent study by Pew Research showed that up to 54% of Kenyans would wish to relocate from the country. Ũndũ ũyũ ũkagwetwo ta ũkombo wa kwendia Kenya arĩa mathomete nĩguo makagune mabũrũri mangĩ rĩrĩa mangĩkorwo magĩteithia bũrũri na Kenya. Rĩu mĩario ya ODINGA ĩgĩũka thutha wa mũnini wa president Rigathi Gachagua gũtarĩria itanya inene rĩa thirikari harĩ kũmathĩra Kenya mawĩra mabũrũri-inĩ mangĩ. Children are struggling to get farm jobs in Israel, to be house helps in Saudi Arabia, and security personnel in Qatar. And the government sees it as an achievement. It is the responsibility of a government to create jobs in the country. Ningĩ thirikari nĩ orotetwo kumana na gwĩkũĩrwo atĩ kĩgeranio kĩrĩa kĩrĩga kũrekererio maumĩrĩra makĩo gĩa KCPE gĩtiarĩ na ũigĩrĩrĩki, kũrĩa ministry ya gĩthomo ĩrĩkanĩte kwaga ũhoti wa gũkinyanĩria waragania na ũguo gwĩkĩra gatithio mũtaratara-inĩ wa igeranio. NEC as an institution will be sacrificed to protect the cartels. I therefore wish to call from where I stand, and at my age, I know the country is taking a wrong turn when a 14-year-old child has to go to court to seek justice over KCPE marks. Kenya is failing her children. Ona gũtuĩka bũrũri ũkirie gũkũngũĩra mĩaka 60 thutha wa kwĩgwatĩra wĩyathi, thirikari ya Kenya Kwanza ĩkagwetwo ta thirikari ĩrĩa ĩkĩrĩra nganja thabarĩ ya bũrũri ũkinyanĩra na maũndũ matiganĩte ma ũthii wa na mbere. I know the country is taking a wrong turn when workers take home only a third of their basic salaries, the rest going to taxes. We are on the downward spiral, and a steady one at that. We are staring at a doomed future. We are uncertain and fearful of what tomorrow holds. We live one day at a time because the longer-term founding vision has been dropped. Kuringana na mũtongoria wa ngwatanĩro ya AZIMIO la UMOJA Raila ODINGA, rĩu thabarĩ ya mĩaka 60 harĩ Kenya nĩ ĩgĩte na gatithio, kũrĩa orotete thirikari ya Kenya Kwanza ta kĩremithia kĩnene gĩa gũkinyanĩra kwa matanya ma bũrũri. Adunia Kameme TV kuma gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwagi.